Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia. moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe Ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Dunia andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. wa Ngai. Twagwĩtigĩra mũno Mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona twagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũtungata ũrĩa ũtũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra, nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno, tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku, ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wa we gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire, nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ. We ũtũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie na ũmĩhe kĩrĩra na ũmũhe ũguũrio na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia, na ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũũgĩ na ũmenyo itateithĩtio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ ndahoya gũteithio nĩwe, nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũroraga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie na ũmarũĩrĩre. Ũhatanagĩra andũ arĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. We wendire Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni, warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli ona rwaritũha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa manyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga na ũkamũrana, na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Nĩwe mwene ũũgĩ na nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene ũmenyo, Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio, na nĩ ndĩretĩkia tũigue na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩcio itũkinyĩrĩire, nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ, ũgĩtwarĩria na ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ, ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Jesu thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ wa ruo nĩ tondũ wa kũgiwo nĩ mĩĩrĩ ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha maririkane na ũmatoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku nĩ ũmahotanĩire na nĩ ũmaririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we na tondũ woiga ndũigũkagwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ na ũroiga wĩra nĩ warĩka nĩ thengio nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumĩranagio nĩ Roho waku Mũtheru cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamongerera ngwatanĩro njega mage gũtangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩ ũĩ nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩa ma inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na akaridei ona diviners. We mũthamaki wa thamaki nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ ũtũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtoria thamaki wa Kaisari, na ũkiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday itũũra rĩa Kawangware. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ruta wĩra hamwe na ithuĩ. Wĩgocithie Ohora andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na arĩa wehokeire wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama makenagio nĩwe. Tũgĩtũngana mũthenya wa Friday, mũthamaki wa thamaki, tũhũthĩrie tungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke twarie kiugo gĩa gũtũũra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no arĩa megiritanagia na ithuĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, othe me moko-inĩ maku. Wĩgocithie ũrĩa ũkwenda kwĩgocithia na wĩyonanie ũrĩa ũkwenda kwĩyonania, nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru, nĩ tondũ wĩtagwo hinya na wĩtagwo torania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, harĩa wamũrĩirwo gũkorwo ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũiguĩte nyĩmbo, na rĩu twarigĩrĩria naruo nĩ rwa Monica Kuria, na Ngai witũ amũrathime mũno na amũtoranĩrie o harĩa mũrĩ, na thayũ na gĩtugi, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arateithirie tũkorwo twĩ naguo mũthenya wa ira. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũcangĩire hanene, na nĩ harĩ handũ andũ manjĩrire nĩ wega manyite wega ũhoro wa taitũ cia marĩtwa, na ũhoro wa marĩtwa nĩ ũmakĩtie andũ, na nĩ ndĩraririe na ndĩroiga ndiũĩ kana hihi ũndũ ũcio nĩ kũmakia ũramakirie andũ nĩ tondũ wa taitũ iria twĩheaga. Ndĩraririe ũhoro wa honorable, right reverend, honorable, right pastor, left sijui what, marĩtwa macio andũ meĩtaga, na ũndũ ũcio nĩ ũthitũrire andũ mũno, tondũ ndĩmwĩrire right nĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kiugo kĩu Caitani agĩkĩhũthĩra, agĩkĩdonate thĩ, agĩkĩnengera na kĩgongona-inĩ. Atungatĩri mahanage, ndĩroiga ũguo ngũcokera rĩngĩ ndĩ ite ite ngũrorete, tiga ũguo muga ndiroraga kamera. Mwathani arogocwo. Taitũ ĩyo ĩkĩrekererio kĩgongona-inĩ, na andũ othe magĩtuĩka a kwĩĩta light, light, light. No ririkana guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũikarĩte ho nĩ Jesu Kristo, na tũtingĩiganana nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ atungatĩri na ngagĩkena, na makanjĩra onao marora ũndũ ũcio nĩ maronire nĩguo, na matirecirĩtie. Na no wega tondũ nĩ taitũ cia thĩ, na nĩ igĩkenagia thĩ. Taitũ cia thĩ nĩ ikenagia thĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa thĩ kũheana taitũ. Na ndĩragweta ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, erire thigari, niĩ mũtikanyambe ta mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkua rĩarĩ ikinyu. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kuonanirie mbeũ ya kũnyiha na kwaga gwĩtũgĩria thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petero. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa Roho wa Ngai egũtũthomithia, na maũndũ no maingĩ, na mangĩ ũmenye thĩinĩ wamo no mekũgĩa na ngarari, tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra gũtunywo taitũ yaku oro ũguo, ũigue nĩ ũkũmĩiga thĩ. Na ndĩrakwĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ, ũguo nĩ ta kĩrĩa kĩaragio ũhoro wakĩo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, na nĩ itũũra rĩarĩ iritũ mũno, na kũrĩ ũrĩa rĩamenyerete, na kũrĩ ũrĩa rĩũĩ, na kũrĩ ũrĩa rĩatuĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mahithe nĩ aguũragia. Na ndirĩ na mbara nawe, we wĩĩte marĩtwa marĩa mothe ũkwenda kwĩĩta nĩ maku. Niĩ njĩtagwo Gĩthirũ wa Nding'ũri, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ĩno ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo we ũrathikĩrĩria nĩ niĩ ũgũthikĩrĩria. Wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Mwathani arogocwo. Although ndikĩonete mũndũ wa gũgĩkararia, andũ aingĩ nĩ atiki tiki tiki tiki. Ona rĩrĩa ũkona gwĩ thayũ rĩ, ũkeyũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga ngarari nĩgetha andũ makorania ciũria. Aha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na no tũrathiĩ na mbere na gũcugurikĩra mĩtambo itũ, na ndirendaga kwambĩrĩria ũrutani wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũtarĩ na hĩndĩ, tũtarĩ na tũtathiĩte matũra-inĩ marĩa tũgũthiĩ, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na kwĩna ũrĩa Ngai witũ anguũrĩirie. Mwathani arogocwo. Na kwĩna ũrĩa Ngai witũ athugundĩire gwĩka. Ũguo rĩ, mũndũ o wothe nĩ wega tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ, na nĩ wega tũgĩe na kwĩnyihia mũno mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ maya makĩhũthahũthe na njĩra ici ikĩhingũke narua, na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Na tũtiĩtigithĩria. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũnjĩrire we arona tarĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrarũo narĩo. Ndĩramwĩra ti hĩndĩ rĩarutia kũrũo narĩo. Ũguo ndakamake. Na gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarũagwo nakĩo, gũtirĩ wĩtĩkio umanĩte na kũrĩ Ngai ũtarũagwo naguo. No ithuĩ mwena witũ gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, nĩ gweterera twetereire na maũndũ mothe no megũgĩthiĩ wega. Ũguo ona andũ anyu arĩa maroria merei makirĩrĩrie na meterere, ihinda no rĩgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na manene. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Akorinitho wa mbere 10, na ngwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na ngwenda tũthome nawe na tũtwarane nawe tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, ti ũrĩa niĩ harĩrĩirie. Ndanaharĩrĩria maingĩ magathata, no Roho wa Ngai angĩharĩrĩria ũndũ na wĩrekererie Roho Mũtheru wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Tũkĩguũrĩrio thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 rĩ, tareke tũheo rwĩmbo mũhihinyi nĩgetha ũkorwo waguũria wega na waikarĩra gĩtĩ wega na wamenya namba cia hau kĩanda nĩ cigana. Akorintho wa mbere 10, First Corinthians chapter number 10 verse 1. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete, Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 nĩ ũndurĩte, Wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwo Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno, wi muhihinyi, Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ wahihinya mũndũ arutaga thabibu mũthemba ũrĩa mwega, juice ĩrĩa njega. Ngai akũrathime mũno Reverend Lecho. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria na agwĩtĩkĩria, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai nĩgetha ũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ta wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai agwĩtĩkĩrie na akwĩhokere ũkorwo wĩ mũrata ũmwe wa Ngai na ũkorwo wĩ metha-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogũteithia mũno. Andũ arĩa othe tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũtorania ũheanagwo nĩ Ngai, wĩhokeku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ ũteithio mũnene, na tũgakorwo nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai, na ũtorania wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũrĩ mũndũ wa gũtũnyitĩra na mahoya, gũtũrũnga, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Magongona mothe ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kĩgongona kĩmenyerere nĩ riri wa igũrũ. Ũguo ti gũte ũtete, nĩ umithio ũkuona kuma rũciaro-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na matunda maya no ũkũrĩa na no ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ mũhandĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice cianyu. Ngai witũ amũrathime tu na amũtoranĩrie na mũigue mũiganĩire, na o harĩa mũndũ arĩ aigue e mũrathimĩku hamwe na nyũmba yake, aigue e mũrathimĩku hamwe na ciana ciake, nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwanahanda mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwanerutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ, mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha. Mwathani arogocwo. Na nĩ wĩrutanĩirie, Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, amu rĩrĩ ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa. Ũguo gwĩ itu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo na we nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria ũkamatongoria. Rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩ moimagara rĩ, itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, nĩ rĩa mahumbagĩra mũthenya na ũtukũ. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ rĩ, nĩ gwakoragwo na security, na harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itu rĩrĩ rĩakoragwo naguo. Itu rĩrĩ nĩ rĩakoragwo na ũtheri, na ũtheri warĩo rĩ ndwamenyekaga kũrĩa umĩte. Ũngĩthoma maandĩko, andũ othe manatongorio nĩ itu rĩrĩa kwĩ nduma kana rĩrĩa kũrĩ ũtheri, nĩ rĩakoragwo na ũtheri. Na nĩũĩ itu, itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma, na itu ndũngĩrĩhanania na nduma. Mwathani arogocwo. Na itu rĩrĩ rĩaheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩarekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No itu rĩrĩ rĩatongoragia andũ a Ngai tu. Haha ũnyite mũno, na nĩho ngwendaga tũrũgamĩre twĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga no athuri acio a Ngai matongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no ndungata ici cia Ngai ciatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga no gĩkundi gĩa Isiraeli gĩatongoragio nĩ itu rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai atwaranaga nao. Ngai witũ arwetĩkĩra kũrekereria itu mbere yaku na thutha waku rĩgũtongoragie maũndũ-inĩ maku mothe, na itu rĩkũrekererio igũrũ rĩaku, thũ itingĩhota gũkũraga, thũ itingĩhota gũkũnina, tondũ nĩ itu rĩarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo rĩkoragwo na security, na rĩrĩa gwatuka rĩ, gũkagĩa na itugĩ nyingĩ mũno cia mwaki, na gũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheri mũnene mũno ũtongoretio nĩ itu. Na ndona mũkĩaria ũhoro wa network kuria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia biri nĩũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo. Nĩ internet na ndĩkĩrĩ na thĩna no tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na tũraria ũhoro wa itu tondũ rĩrĩtwo itu rĩrĩa iria-inĩ rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Itu rĩrĩa na iria-inĩ rĩrĩa rĩ nĩ kuga nĩ ũndũ warĩ ho. Maandĩko makoiga atĩa? Na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ iria rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka iria-inĩ rĩrĩ Ona andũ aya matongoretio nĩ itu rĩrĩa rĩatongoranagia, nĩ kwarĩ na gũtuĩkania. Na gũtuĩkania kũrĩa matuĩkanagia ariũ na arĩ ithe witũ gũtiarĩ kũhũthũ. Rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ, rwarĩ rũgendo rũritũ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa warekagĩrĩria itu rĩrĩa, tondũ nĩamenyaga na nĩamenyaga na nĩamenyete kũrĩa guothe Isiraeli megũkorwo magĩthiĩ, egũkorwo arĩ Ngai wao na egũkorwo arĩ hamwe nao. Musa nĩataũkagwo mũndũ ũrĩa ũmwĩrĩte na mũndũ ũrĩa ũmũtongoretie nĩ Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ nĩ tũratongorio nĩ itu rĩa Roho Mũtheru, no nĩ tũrakinya handũ twĩ njĩra-inĩ ya Roho Mũtheru tũkaregenyũka, tũkoima wega-inĩ wa Ngai, tũkoima ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũkoima gweterera-inĩ, na tũkagĩa na ihenya mũno, na andũ a Ngai mathiaga na mũbango, tũkagĩa na kũguthũka mũno tondũ hena kĩrĩa tũtagetete na meciria maitũ na ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũthiĩ mahumbĩirwo nĩ itu, mathiaga na makinya ma Ngai, matuĩkanagia mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, matwaranaga na Ngai mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na itu rĩrĩa rĩaikũrũka nĩ kwamenyekaga nĩ kwagĩa na presence ya Ngai, nĩ kwagĩa na hinya wa Ngai, nĩ kwagĩa na ũtorania wa Ngai, na matiaririkanaga thũ ciao nĩ imoimĩte thutha. O marorire mbere matekũmaka ũrĩa na thutha gũtariĩ, tondũ marĩkia kuona thũ cia Isiraeli, thũ ciao nĩ ciakunĩkanio nĩ maĩ, matiacokire kũmaka rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio, haha ũnyite mũno, othe magĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Marĩ kũrĩa thĩinĩ wa iria-inĩ rĩrĩa rĩ, na marĩ thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩa rĩ, ũmenye me maĩ-inĩ. Musa nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo, na maĩ nĩ maya, na maratuĩkanĩria rungu rwa maĩ. Ũguo andũ acio makĩhana andũ aya rĩ, nĩ maamũrwo, nĩ matherio. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũigua maandĩko maroiga atĩa? Magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa. Ũguo andũ aya rĩ, nĩ matheririo na maĩ na Roho. Nĩ matheririo na maĩ na Roho, nĩgetha methambe tĩri wa kwa Firaũni, nĩgetha methambe mĩhianano ĩrĩa matũraga megiritanĩtie nayo, makĩbatithio, makĩamũrwo rĩngĩ, nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa makorwo marĩ atheru. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio, magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Makĩbatithio, makĩhana ta mabatithĩtio, magĩtuĩka ta mabatithĩtio thĩinĩ wa presence inĩ ya itu rĩu na thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Makĩhana ta mabatithio, magĩciarwo rĩngĩ nĩgetha mohorwo ũkombo wa kwa Firaũni. Haha kũgererio iria-inĩ rĩrĩ, andũ acio Musa ndangĩahotire kũgĩa na time ya kũmabatithia, ndangĩahotire kũgĩa na time ya gũthondeka kĩbatithio na registration iria ciĩtagio ngiri o kanitha ũgĩthiĩ kũbatithio, kana 200, matingĩetirio, gũtingĩonekire ihinda rĩu ona ya gwĩtia ndũhi, na mabatithanĩirio hamwe andũ agima na ciana, tondũ matonyire itu-inĩ rĩkĩmatongoria Rĩkĩrũgamĩrĩra presence ya Ngai, hinya ũrĩa ũharũrũkaga rĩrĩa mũndũ abatithio na maĩ matheru. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa ũrekagĩrĩrio na nĩgetha andũ aya maguũkĩrwo nĩ hinya wa itu rĩrĩ na hinya wa gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ maya. Nĩkĩo Jesu aingĩra River Jordan magũrũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, roho presence ya Ngai ĩkĩonekana ĩtariĩ ta ndutura. Roho mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta ndutura, naguo mũgambo ũrĩa maiguire warĩ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mwathani arogocwo. Andũ othe magĩcũthĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũcio. Ũguo mũgambo ũcio ndwa confirmirwo o moko-inĩ, reke tũtue Johana Mũbatithania nĩ mũthĩnjĩri, o matũ-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Johana, o mũbatithania ũyũ gwĩtwo Johana, mũgambo ũcio ndwa confirmirwo Johana wiki, waiguirwo nĩ mũndũ wothe warĩ rũĩ-inĩ rũu mũrũ wa Ngai akĩbatithio. Ũtheru wa maĩ ũkĩonekana na ũtheri wa maĩ ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ ka maĩ na gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ thĩiniĩ. Mwathani arogocwo mũno. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩ nĩ igongona rĩngĩ rĩarutirwo nĩ Jehova Ngai, igongona tũtarĩ twataũkwo ona ũmũthĩ, tiga nĩ tũgũkĩigua na nĩ tũgũkĩmenya. Igongona rĩhithĩte mũno rĩa kũmomora magongona mothe ma ngai cia Baali iria ciohete andũ aya a Isiraeli, magĩthambio na magĩtherio na magĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na magĩtwo andũ a Musa. Arĩa rĩ nĩ andũ a Musa, arĩa maragereirio mwaki-inĩ, arĩa maragereirio maĩ-inĩ, arĩa maratongoririo nĩ itu, arĩa nĩ andũ arĩa Musa. Ongorwo kũrĩ andũ abatithio batithio wĩruo nĩ aya. Mwathani arogocwo. Ongorwo kũrĩ andũ abatithie ũbatithio wĩ hinya nĩ aya. Na njiguaga atĩrĩrĩ, andũ aya marindirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciao cia mũimo igĩũka kũgiria mabatithio matigithũkanio nacio rĩ, igũkĩnũkanio no maĩ macio. Ngai wa andũ aya rĩ ndendaga itherũ. Ngwĩciria kwĩ ndeto cieranagwo cia gĩthemba kĩu, ti handũ ndĩrathoma, nĩ ngwĩraga rĩngĩ ũgathiĩ, nĩ thiaga an extra mile gwĩciria hihi kweranagwo atĩa, tondũ githĩ ndũigua metagwo andũ a Musa. Aya rĩ, aya nĩ andũ arĩa Bishop Gĩthirĩ, nĩ a Theophilus, aya matihutĩkaga. Aya rĩ, aya matihutĩkaga. Aya nĩ andũ arathime kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ciana ciao. Bwana asifiwe. Aya ti acarakasi kanitha. Aya nĩ a Reverend Rachel. Aya nĩ a Reverend Rachel aya. Oh, kĩu nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ndĩraigua metirwo andũ a Musa. Na nĩwaigua gĩtũmi kĩa metwo nĩkĩ? Tondũ mahanire ta mabatithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũbatithio wa mbere wekirwo nĩ Ngai, no ũyũ ndĩwĩtaga ũbatithio wa mbere ũgĩkwo nĩ Ngai. Jesu aciarwo ta mũndũ, ũbatithio wa kerĩ ũgĩkwo na ũgĩkonfirmĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega gũtongoragio nĩ presence ya Ngai, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Na ũmenye haha twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, na Akorinitho nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Joshua. Ta njĩra rĩandĩkĩtwo nũ Korinitho? Akorinitho. Ta ndirikania Joshua. Nĩ tũkũmenya. Either okorwo ti Joshua nĩ Harũni. Mũkũnjĩra nũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũkũnjokeria kĩũria gĩakwa Anja ndakũhe ici igĩrĩ, ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Korintho njĩre kana nĩ Harũni kana nĩ Joshua. Nĩ A, Joshua nĩ A, B nĩ Harũni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Andũ aya rĩ, nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makorwo marĩ atherie na makorwo marĩ amũre na makorwo marĩ andũ a Ngai kũna. Na me iria-inĩ rĩrĩ rĩ, nguo ciao nĩ ciatarũkaga. No thutha wa gũthambio na gũthera na thutha wa kwamũrwo makinya kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, thikũ iria maikarire kuo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Citiamenyekaga ciekĩragwo atĩa tondũ ona itiacenjagia, itiatarũkire, tondũ andũ aya nĩ maamũrirwo. Ngai angĩkwamũra na Ngai angĩgũtheria nĩ ũhumbagwo riri. Aya mambire kũhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarũkaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũruta, ũguo Ngai ũyũ rĩ, nĩ nguo ya ũhonokio ahumbire andũ aya, tondũ nguo ya ũhonokio ũhumbĩtwo nĩ Ngai ndĩtarũkaga, ndĩnyihaga, ndĩthiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũtangiuma kĩhonoko-inĩ, ũtangiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtangiuma wega-inĩ wa Ngai, ĩrĩa wahumbwo nĩ Ngai nguo ya ũhonokio ndĩtarũkaga, ndĩthiraga na ndĩbĩndaga. Nĩkĩo andũ aya tũheagwo sample nao tũkerwo nguo ciao rĩ, anga ona itiekire atĩa, itiekire atĩa, tondũ nĩ ũhonokio mahumbirwo, nĩ kũhonokio mahonokirio kuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Firaũni, warĩ mũhoi wa Caitani, ambararagia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona nĩ mũĩ, nĩ mwanjĩra nĩ Paulo, nĩ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩrĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Arĩa moima taniĩ mekugaga nĩ Joshua na Harũni nĩ mwagwatu othe. Na arĩa metagĩrĩra anja cia mwarimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra anja cia mwarimũ akarora ũguo akapika, nĩ mwagwa. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nguo cia ũhonokio mahumbirwo, na nguo ici cia ũhonokio mahumbwo ingĩagĩtarũkire atĩa, ingĩakĩmanyihĩire atĩa? Mwene ũhonokio akĩrĩ we wahumba na nguo ici, na nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩhumbwo nguo ya ũhonokio na mwĩto wa Ngai ndũthiraga. Ona mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ, ũrathiĩ ũkĩhanaga tarĩ gũcoka ũracoka na thutha, nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũhumba nguo ya ũhonokio, nguo ĩtegũthira rangi, ĩtekũfade, na nguo ĩtekũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Ũguo maũndũ marĩa andũ aya mekĩirwo tũtirĩ twameciria na njĩra ndikĩru, tũtirĩ twameciria na njĩra ya Roho Mũtheru. No wone nĩ Ngai wamahotanĩire nginya mĩhumbĩre-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. No kũu ũhoro wa nguo nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tũgũthoma ũhoro wa nguo tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Thank you. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kĩroho o imwe iria matũire marĩaga. Kũgeragia gwĩciria ũhoro wa irio ndamaka. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũe ona makanitha-inĩ, gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũĩre ona itĩ cia kanitha na moragane, na nĩ makanitha-inĩ, nĩ tondũ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Kanitha Makanitha gutikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Nĩkĩo mbara cingĩhaga, nĩkĩo mathĩna maingĩhaga, nĩkĩo maruo maingĩhaga, tondũ ũyũ ararĩa mũrĩre wake akagĩa na ũrugarĩ na meciria mathũku. Ũyũ nake ararĩa ngima yake ya brown akagĩa na meciria mathũku. Rĩu macemania marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa ngima ya white na ngima ya brown rĩ, nũ wĩna hinya? Ngarari icio ikarehe mbara thĩinĩ wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti. Na mamuona agĩũka akengete na riri mũingĩ, makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwendwo ũkorwo ũrĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti, matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya ona magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, mũrĩe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ na mũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ inyuothe, na mũtigatigie, tondũ nĩ irio ici na iheanĩirwo igũrũ na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩrwo metha-inĩ ĩmwe, tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe, gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio nĩ mabendera mangĩ kwambwo mabũrũri-inĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo, mambaga nyũmba-inĩ ciao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondũ mũnyuĩre wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Ta ririkana mũnyuĩre wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Ĩ manyuire maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ, na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuire maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Ũguo na mũrĩre na mũnyuĩre rĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũrabatarania nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũgambo nĩ ũmwe, mũiguĩre nĩ ũmwe, mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. No tige gũcoka na thutha, gũcoka na kũrĩa woimire, thiĩ mbere wĩharĩirie gũtungata Ngai. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena ũira wa ira rĩaku, tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena rũgano rwaku rwa kĩhumo gĩaku, tiga kũmaka. Ĩhĩ, tiga kũmaka, rũthĩrĩria ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Rũthĩrĩria mũrĩre ũrĩa ũrarĩa na mũnyuĩre ũrĩa ũranyua, kana nĩ wa kĩroho, kana irio nĩ cia kĩroho, kana maĩ nĩ ma kĩroho, kana nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mwatwĩra andũ acio manyuire maĩ ta ngui acio a Gideoni, na nĩguo na hau kanitha-inĩ gũtiendaga kwĩrwo ta ngui, hakinyagwo hau hakarũgwo. Rĩu ũkona rĩu karigwo twĩke atĩa, tũgarũre kiugo. Andũ a Ngai manyuire ta ngui. Ta ngui nĩ nĩ kuga atĩa? Aingĩ ao rĩ marĩ na atumia ene, marĩ ũmaraya-inĩ, moimĩte ũtharia-inĩ, nĩkĩo mararingithanio na ngui. Mwathani arogocwo. Ngai akĩona aya rĩ, ona mathiĩ kũrĩa megũthiĩ kwambĩrĩria maitho mao rĩ, kuona airĩtu arĩa thaka na njuĩrĩ cia naironi, njuĩrĩ cia mbarathi ikinyĩte na gũkũ, matigũthiĩ mbara aya. Makĩeherio. Ũrutani ũcio naguo ũrĩ oho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũtigatuĩke andũ a kwĩrirĩria o kĩrĩa tuona. Tũtigatuĩke andũ a kũrĩa o kĩrĩa tuona. Rekei tũrĩe irio cia kĩroho, tũnyue maĩ ma kĩroho. Ĩĩ ũguo nĩguo, ũguo nĩguo thimũ aroiga, na ũkoroku mũingĩ. Kunyua maĩ ta ngui, ngui nĩ ngoroku mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩ, ta reke tũcokere hau thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe. Amen. Hĩ, iria cia kĩroho. Hĩ, nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Twarĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, nĩ tũgũtorania. Na Ngai ũrĩa twendete ndekũigua thĩna gũtũtũmĩra itu rĩtũtongorie mũthenya na ũtukũ. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Tacoka thutha hanini wone thĩ ĩtongoragio nĩ kĩ. Aya matongoragio nĩ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Taingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa athomu mũno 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 thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa athomu magathoma makarĩkia. Ũingĩre harĩ handũ arĩa metagwo ogĩ atatũ a njata. Matongoragio nĩ kĩ? No yakinya handũ ya maturĩra makaingĩra kwa Herode gũthiĩ kũũria njĩra. Ithuĩ tũtikũingĩra kwa Herode gũthiĩ kũũria njĩra nĩgetha tũragithie gakenge. Mwathani arogocwo. Itu rĩtihĩtagia njĩra tondũ rĩrekereirio kuma igũrũ. No ũgĩ wa thĩ ũtongoragio nĩ gũthoma moko na gũthoma njata. Na nĩkĩo ũrona nĩ marakinya handũ magatururĩrwo. Korwo matongoretio nĩ itu rĩna presence ya Ngai, rĩngĩathire o harĩa gakenge karĩ. Mwathani arogocwo. Rĩngĩathire o harĩa gakenge karĩ. No tondũ nĩ megũthaga gĩthũri, ithuĩ rĩ, iwe wanjĩra wĩna digiri cigana? 32. Tũiganie masters, tũiganie diploma. No korwo gĩthomo kĩao nĩ marekire gĩtongorio nĩ Ngai, gĩtongorio nĩ Ithe wa muoyo, nĩ mangĩatoborire. Mwathani arogocwo. Nĩ mangĩatoborire biũ. Mangĩatoborire biũ. No makiuga kũringana na rebo itũ na kĩrathi gitũ na ũnene witũ, ithuĩ no tũthire kwa mũthamaki, tũtingĩiganĩra kwa andũ aya angĩ, tũtingĩiganĩra, hatuwezi tukatoshea hapo. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩarahũra ndaimono cia Herode. Magĩthiĩ makĩmũria tũrenda atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũgũtongoretio nĩ njata na nĩ twamĩaga. Ũtuĩre ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Hĩ, we nawe ũiguĩte kwĩ mũthamaki mũciare na nĩwe wĩ State House, ũgwĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Githĩ ti wambĩrĩrie mbara? Ta rĩu ngĩigua kwĩ bishop ũngĩ wamũrĩtwo wa Theophilus na hau rĩ, akamũrwo na hau rĩ. Kaĩ ũreciria ngũikara thĩ haha atĩ ndĩmwĩre atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora? Haiya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio, tondũ waimĩte kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana. No marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia. Na nĩ mũĩ, na haha ũnyite wega, Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra. Tondũ aigua rĩ, athamaki acio a tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ametire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ametire, magĩũka na magĩikara thĩ, mũngĩmũkora na nyahunyu ndegũkĩũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etire athĩnjĩri Ngai, na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa athomi mabuku na ataũri a mabuku, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjo na magagĩtaũra magĩtwo moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, no matiakĩririe hau. Mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene, nĩ kwerĩtwo, no matierire Herode ona tondũ aciarwo rĩ, ndaciarwo mũthamaki ũguo ũreciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ. Matiamũtaũrĩire. Herode agĩtukanĩrwo akiuga nĩ marĩu gĩkũnjo gĩkĩ nina ndirĩ ndathoma, rĩu no njũragire tũhĩĩ. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte tatara kuma rĩrĩa Firauni oragaga ihĩĩ nĩ tondũ wa Musa, ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesu. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, na ũndũ ũcio ũgĩthira, na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ. Kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake? Amen. Mũndũ wa kũigua ndaigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ, tatarai mũnjĩre, mũnjĩre atĩrĩrĩ, kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme rĩ, nginya rĩu ũmũthĩ rĩ, na nĩ ciarahũka na njĩra nditi, na njĩra nditũ mũno rĩ, kaĩ ũreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte? Ka ũreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte? Ka ũreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte? Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe, na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Twambe tũheo rwĩmbo tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu. nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria maũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ na tũrorete ga kana. Na magĩtũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra, Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho tũtegũtukania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kamũraini ga kana, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩno ya ihiga nĩ Kristo. Maĩ maya manyuaga ma kĩroho manyuaga moimĩte ihiga-inĩ o rĩmwe, manyuaga moimĩte ndũmba-inĩ o ĩmwe, na gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Musa. Jesu nĩgetha ambwo mũtharaba igũrũ, ũtukũ ũcio nĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo last supper na arutwo ake, akĩmanengera mwĩrĩ na thakame, akĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ihiga rĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Jesu Kristo. No ririkane igongona rĩrĩa Jesu arutire rĩa last supper hamwe na arutwo ake nĩgetha athiĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, makĩrwo manyuanagĩre, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani arogocwo mũno. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarutirwo kombo-inĩ, gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra, kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo arutwo matigirwo na nĩguo twatigirwo, na twetĩkĩra kũrĩanĩra na kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya Ngai, tũnyue thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ndĩrenda gũkwĩra wĩra Ngai nĩekũũrekereria moko-inĩ maitũ. No metha-inĩ citũ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ macindano marĩa meho, nĩ ũhingo ũrĩa wĩho, nĩ waganu ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mahithanie meho, Nĩkĩo ndũmba ĩno itũ ya ihiga na ndũmba ndĩrenda ndĩmĩringithanie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩroima maĩ matheru, nĩ kĩroima kiugo kĩna Ngai, nĩ kĩroima kiugo kĩega kĩngĩnyotora mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno nĩ ĩroima, nĩ ĩrateithia ngoro ĩno yakwa, nĩ ĩrateithia meciria maya makwa. Ndũmba ĩno hena kĩndũ ndĩraruta thĩinĩ wayo, tondũ ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Kristo. Kristo e thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Jesu e hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya Isiraeli maringithanagio na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũtaũku na ũmenyo, tũmenye kiugo kĩratwĩra atĩa na kĩratwarĩria atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, ũguo gĩkombe kĩarĩ kĩmwe. Ona Jesu nĩ ũkuona agĩtigĩra arutwo ake gĩkombe, akĩnengera arutwo ake gĩkombe, tekei mũnyue, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, mekagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũmba yarĩ ya kĩroho, ta thikĩrĩria, ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ũguo Isiraeli rĩarutire gũtongorio nĩ Jesu tene, tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo na rĩrĩ maragerera maĩ-inĩ, ona rĩrĩ maragerera metha-inĩ, mathĩna-inĩ maingĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Jesu arĩ o hamwe nao na nĩ amarũthagĩrĩria, akona mĩikĩre yao ya maũndũ, mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgakirĩrĩria tũrĩ ndũmba-inĩ ya ihiga, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire. No ũhoro wa Ngai ndũkwenda itherũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Na ndũmba ĩno ya ihiga ĩno yarĩ ya kĩroho rĩ, maandĩko maroiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Ndũmba ĩno yatũraga ĩrũmanagĩrĩra nayo, ndũmba ya ihiga na yarĩ ya kĩroho. Githĩ nĩ Jesu watũraga oimĩte Isiraeli thutha? Githĩ nĩ mũrũ wa Ngai watũraga amatongoretie? No ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe? Githĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli? Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao? Githĩ ndĩamarĩithagia? Githĩ ndĩamamenyagĩrĩra? Githĩ tũtiĩrwo? Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmba ya ihiga nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩgũtongoragie. Kana ndingĩona ha gũikara nĩ ngarari iria ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmba ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ. Ta wĩyũrie, ĩ niĩ gwakwa nĩ ndongoragio nĩ ndũmba ĩno ya ihiga? Githĩ ndũmba ĩno ya ihiga nĩ ngũrũ ũũ angĩkorwo nginya nĩyo yatongoragia Isiraeli? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha? To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara? Hau reke nyambe nginyĩre hau. No harĩ revelation ĩrĩa ndĩnayo, no ti hĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩgũtongorie. Ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩtũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 5. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno, arĩa aingĩ mũno-rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Githĩ tiguo mũinaga? Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri. Na, tekĩra rwĩmbo rũu Paũlũ rũinĩrĩirwo nĩ Mwathani. Ta rwethe hau Paũlũ rũinĩrĩirwo nĩ Mwathani kuria. Mwathani arogocwo. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai. Nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio. Na mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Na nĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho. Makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera, waganu ũkĩmaingĩra. Othe nao makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'aũranio. No methara na marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire. Makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire, kũrĩa igũrũ matu-inĩ, kũrĩa Danieli oigaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo kĩu kĩnenehagĩra ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga, na ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa marĩ ake. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano na ga gatandatũ wega. Yaku ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene, Mwathani Jesũ. Oh. Ndahotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo muno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũthiĩte o wega twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na nĩ tũthomete wega, tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Reke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria, makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru, atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ cia ũhoro ũyũ ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ, tũgerekanĩirio na andũ acio, atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai, angĩ marathiĩ maratuĩka ngĩi na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbiani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka ahoi a mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Meriragĩria arũme kwa arũme, makerirĩria atumia gwa atumia, makerirĩria ũhoi wa mĩhianano. Githĩ ndũkuona na kwĩ hĩndĩ macongire mĩhianano? Githĩ ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ andũ acio matharanirie makĩũragwo andũ aingĩ mũno 23,000? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana rights cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho, kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo gĩtũtũrie muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'aũranio nĩ ĩgũkinya, na yakinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ, Ngai witũ ndarĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mang'aũranirio makĩninwo biũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ wa ũremi wao, makĩninwo na magĩthengio biũ. Nĩ mambĩrĩirie kwĩriranĩria, kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndũkae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ a mwena ũrĩa angĩ tarĩo mena mbeca mũno, kana tarĩo mena igweta mũno, wĩcirie kũmajoin. Githĩ ndũrona andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, kũu gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na ahũna, ariganĩrwo, ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma na nja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno, athiĩ enyitithania nao, magathiĩ makenyitithania, makamerirĩria. Ngai nĩ ekũng'aũrania ariũ na aarĩ a ithe witũ. Mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩ tuonete na maitho aini ona ahunjia makĩriranĩria. Ũkerirĩria mũhunjia fulani, no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa caitani. Ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru. Tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũraini ka 7, na Ngai atwĩtĩkĩria no tũgathoma ibuku rĩrĩ hihi rũciũ hwaĩ-inĩ. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriranĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta, na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno, no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo ũthirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo. Agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũretha, ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu iyo Reverend Rachel ndethagwo nĩ aini, mũira na ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini, tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai, meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria, tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate, tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, Ngamwĩrirĩria ngamwenda na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata nĩ Ngai ĩrĩkũ atungataga kana nĩ Ngai ici cia Arioku kana nĩ Ngai cia mĩhiano kana nĩ Ngai ĩrĩkũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio tũtingĩũninĩra hau, reke tũheo rwĩmbo gĩthima. Theophilus TV.